tũgĩthathaũra magathĩti. Thaĩcio gũnetha magatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 21 mweri-inĩ wa Oktoba tũkĩmũrĩka na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na kama kawaida gũkorwo gĩthũrima maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ithatũ ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ici nĩ iramũrĩka maũndũ arĩa marahanaga hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa ira tũrarĩ na mambũra ma Mashujaa na maũndũ ma Raila Odinga nĩ maracokire gũthiĩ na mbere na kuonekana no marathiĩ na mbere na gwĩkorwo makĩgwetwo na no marathiĩ na mbere na gwĩkorwo makĩrũmbũiyo nĩ arĩa makĩrĩ ũteti-inĩ na arĩa marĩ ũtongoria-inĩ. Ngathĩti ya The Standard nĩ roiga honored in death atĩ Raila nĩ aracokire kũheo gĩtĩo na gĩkĩ nĩ gĩtĩo gĩũkĩte tondũ nĩ ahetwo ngerenwa ĩrĩa nene biũ mũndũ angĩheo bũrũri-inĩ wa Kenya. No ĩno nĩ ngerenwa heirwo hĩndĩ ĩrĩa rĩkĩtie kũhurũka. Ngathĩti ya Daily Nation nayo no ĩragweta ndeto ĩno roiga Raila shadow looms over Mashujaa Day. President nĩ aratindaga o hĩndĩ aria akagweta ndeto ĩno ya Raila Odinga na ndona ngathĩti ĩngĩ gĩtara ĩkoiga atĩ Raila Odinga aragwetirwo kanua-inĩ ga president maita matanyihĩire 20 o hĩndĩ ciothe. Raila nĩ atũthomithĩtie, Raila nĩ atwĩrĩte maũndũ macio ma Raila no marathiĩ na mbere na gũkĩgwetwo. Nayo ngathĩti ya People Daily ũrĩa noguo ĩrauga koguo ngathĩti ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ iraria ndeto ihana ke kũringana. Ngathĩti ya People Daily ĩrauga Raila honored by state as ODM power battles kick off. Ngathĩti ĩno ĩrauga Raila gũteithio nĩ thirikari o hĩndĩ ĩrĩa rĩu arĩkĩtie kũhurũka. No kĩũndũ-inĩ kĩngĩ nĩ atĩ mbara iria irathiĩ na mbere na kwĩha thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ici nĩ mbara ironeka nĩ igũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria tayari. Maũndũ nĩ mambĩrĩirie kuonekana, arĩa mekuoneka megũtuthũrana nĩ mambĩrĩirie kwĩyarĩra, mĩario nĩ ironeka ndĩraringana, kĩama gĩkĩ hena ũgwati kĩhota gũkorwo gĩgĩtarũkanga na gĩgĩtarũkanga na njĩra nene mũno. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na gũkĩrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. No tũtambĩte gũcoka rũgano rũrũ rwa page 1. Ngathĩti ĩno roiga bũrũri-inĩ hĩndĩ ũrarĩkia thikũ ya gatano cia thikũ ithano cia macakaya. Maya nĩ macakaya marĩa tũkoretwo namo nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Maũndũ mangĩ nĩ marambĩte, maingĩ nĩ marambĩte gũtigithio nĩgetha bũrũri wambe ũcakaye gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Ũndũ ũrĩa andũ aingĩ mararanagia baba, andũ aingĩ nĩ maragĩkoretwo makĩhe Raila rĩtwa rĩmwe kana rĩrĩa rĩngĩ, na andũ nĩ makoretwo marũgamĩtie maũndũ maingĩ nĩgetha makĩmũcakaĩre. Andũ angĩ nĩ makoretwo makiuga atĩ Raila nĩwe ithe wa democracy bũrũri-inĩ wa Kenya. Oho nĩ akoretwo akĩrwo atĩ nĩwe mũriĩri na nĩwe mũrũĩri wa maũndũ megiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kana maũndũ marĩa metagwo ma devolution. Bũrũri we wothe nĩ ũranyitanĩire gĩcakayo-inĩ gĩkĩ kĩa Raila Odinga na nĩ kũragĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩake kĩa wĩrutĩri wake wa mĩaka mĩingĩ. Athikirwo mũthenya wa iyo kũrĩa kwao mwena wa Bondo, no mũthenya wa ira. Ngathĩti ĩno rĩga Kenya nĩ ĩracokerera mĩhang'o yayo ya kawaida tũgĩkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa. Haha nĩho andũ mareyũria ciũria ciĩgiĩ integrity, ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki, tondũ andũ ta igana rĩmwe rĩa 80 arĩa maraheirwo ngerenwa cia kĩbũrũri magĩtagwo nĩ njorua. Andũ makoiga amwe matirabatiĩ gũkorwo makĩheo ngumo ta ĩno, angĩ makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha atĩ tũrakoretwo tũkĩaria ũhoro wa Raila Odinga na maũndũ marĩa mothe atwĩri arũĩrĩire. No mũthenya ũyũ ũngĩ tũgacokerera ũhinga witũ wa gĩũteti wa kawaida hamwe na arĩa mahetwo itĩo ici cia kĩbũrũri. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ngerenwa ici wajiraheanagwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ hamwe na arĩa mahetwo hena senators 11, MPs nĩ 35 na abithaa angĩ anene a gĩthirikari arĩa mahetwo ngerenwa ici cia gĩtĩo gĩa gĩbũrũri. Aya nĩ andũ 14. Ciũria nĩ iroka mũno tondũ andũ amwe mahetwo ngerenwa ici cia kĩbũrũri nĩ andũ moĩkaine atĩ wega mĩtugo yao nĩ mĩbuthu biũ. Andũ manakuruhanio na mawaganu ta ma ũici, angĩ manakorwo magĩkuruhanio na maũndũ megiĩ ũici wa indo cia mũingĩ, ona angĩ manakorwo makĩorotwo nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ magigi. Ona nĩ kũririkana kũrĩa amwe magwetetwo atĩ no makorwo makĩheo ngerenwa ici cia kĩbũrũri. No aya nĩ andũ managwetithanio na mawaganu nginya ta ma njũragano. Ona kĩũndũ kĩrĩa kĩ mũgarũ nĩ atĩ kuma twathika Raila Odinga na twamũhurũkia kũrĩa kwao mathaa 24 matirathirĩte. Raila ũyũ nowe tũragathĩrĩria atĩ atwĩri arũĩrĩire wĩigĩrĩrĩki na agacoka tũkamũgathĩrĩria atĩ nĩ atwĩri arũĩrĩire maũndũ megiĩ wĩrutĩri kũrĩ ũtungata wa mũingĩ. No tũkiuma kũmũthika na twamũthikĩte na tũnua twega na mĩario mĩega, ũhinga mũnene ũkoneka mũthenya ũyũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathire kũhe njangiri na mĩrahuhu ngerenwa cia gĩtĩo gĩa bũrũri. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩgegetie andũ a bũrũri wa Kenya. Ũguo ona tunyoroku hĩndĩ ĩrĩa twathikaga Raila, ngathĩti ĩno roiga ũyũ warĩ ũhoro wa ũhinga mũtheri. Nĩ twaragia maũndũ ma gĩbũrũri, tũkaria maũndũ ma ũcokanĩrĩria, tũkaria maũndũ ma gũtĩa bũrũri, tũkaria maũndũ ma wĩigĩrĩrĩki. No maũndũ maya mothe nĩ maracokire gũteanĩrio hĩndĩ ĩrĩa tũrambĩrĩirie kuoneka andũ arĩa matabatiĩ gũkorwo ona magĩkuhĩrĩria maũndũ ta maya ma ngerenwa. Aya nĩo marathire kũheo gĩtĩo gĩkĩ gĩothe gĩa bũrũri. Ũndũ ũyũ nĩ ũratuonia atĩ ngerenwa cia kĩbũrũri nĩ ikinyĩte handũ ikahana ta kĩndũ kĩagĩirwo bata. Tene ũngĩraiguire atĩ he mũndũ
mundu hetwo ngerenwa ya kibũrũri teno ũngĩronire mundu weheanĩte ũtungata-inĩ wa mũingĩ mundu weheanĩte nĩ ũndũ wa wendi wa bũrũri mundu waneka maũndũ ma gũteithia kana kũheithia bũrũri gĩtĩo kana mundu waneka kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩrwo nĩ kĩũndũ kĩa ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya no rĩu hena ũhoteku atĩ mundu ũrĩa ũngĩcemania nake ũcoke wĩigue atĩ nĩ ahetwo ngerenwa ya kĩbũrũri wanakorwo wahota gũkorwo ũracemania na Jakara ya na bũrũri ũyũ kana hihi ona mũragani na andũ angĩ maneka maũndũ ma ngero nene tondũ haha nĩho tũkinyĩtie gĩtĩo gĩkĩ kĩa ngerenwa cia gĩbũrũri list ya andũ arĩa mekuheo ngerenwa ici ũririkane ĩno nĩ list yathondeketwo ona mbere ya Raila Odinga gũka gũkua no hĩndĩ andũ nĩ manegenete na andũ nĩ meciragia hihi kĩũndũ gĩkĩ gahota gũcoka gũtuĩka nĩ gũteanĩrio no rĩu ngathĩti-inĩ ũrauga ona timing ya ũheani wa ngerenwa ici kũrĩ Jakara gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie ũhoro makĩria ngathĩti-inĩ ũrauga atĩ njagĩrĩ gũthiĩ kũhumbwo gĩtĩo gĩa gĩbũrũri o mũthenya ũmwe tu kuma mĩario ya tũnua tũnyoroku hĩndĩ ĩrĩa tũrathikaga Raila ngathĩti-inĩ ũrauga gĩkĩ nĩ kĩũndũ ĩreta painful contradiction gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtararingana na kĩũndũ kĩna ruo ati mũthenya ũyũ ũmwe tũraragia ũhoro wa Raila na maũndũ megiĩ wĩrutĩri wa kĩbũrũri na maũndũ megiĩ wĩigĩrĩrĩki mũthenya ũyũ ũngĩ tũrathiĩ kĩharo-inĩ hĩndĩ ya mambura ma kĩbũrũri gũthiĩ kũhumba thũmbĩ na gĩtĩo Jakara cianeka maũndũ mangĩoneka nĩ magũcambithia bũrũri wa Kenya ona Kenya nĩ makinyĩte handũ ha kwĩyũria kana integrity maũndũ ma wĩigĩrĩrĩki Kenya nĩ mareyũria kana gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩagire kĩende biũ bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ rĩu njorua nĩ andũ arĩa maraina ũkumio na ũgocio wa gĩsiasa ti andũ arĩa maroneka maneka maũndũ ma bata kũrĩ bũrũri wa Kenya aya nĩ andũ kuratuĩka mena rekodi ya Jakara maũndũ ma wĩkinaĩ rĩu aya nĩo maraheo ngerenwa cia gũtĩĩka gũkũ bũrũri-inĩ korwo bũrũri ũyũ twĩna andũ maramenya ũrĩa mareka andũ ta aya amwe arĩa maratuĩka nĩ mahetwo ngerenwa ta ici cia kĩbũrũri andũ aya maratuĩka nĩ mahaithĩtio itĩo cia kĩbũrũri ona ti ngerenwa mangĩraheirwo aya amwe nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo me njera tondũ maũndũ marĩa maneka matingĩkorwo magĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere mabũrũri-inĩ marĩa tũngiuga nĩ mabũrũri serious article 10 ya gatiba nĩ yarĩtie na ũrikĩru mũnene maũndũ maya megiĩ wĩigĩrĩrĩki twina chapter ngima thĩinĩ wa gatiba ĩrĩa yarĩtie maũndũ maya ma integrity mũthenya wa ira kĩrĩa tũronire nĩ itherũ na maũndũ tũngiuga nĩ maũnyarari wa gĩgatiba nĩkĩo bũrũri ũyũ ũrathiĩ na mbere na kũhorokera irima-inĩ oro mũthenya angĩkorwo andũ arĩa mareka maũndũ ma wĩkinaĩ nĩo marathiĩ gũtugithio na gũteithio mbere ya mũingĩ hĩndĩ ya mambura ma kĩbũrũri ndũmĩrĩri ona ĩrĩa tũratũmĩra mũingĩ na makĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa tũratũmĩra mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ maũndũ ma wĩigĩrĩrĩki na maũndũ ma gwĩka wega macio mothe nĩ maũndũ ma tũhũ gũkũ bũrũri-inĩ njangiri mĩkora na andũ arĩa mekĩte maũndũ matarĩ ma gũtĩa watho gũkũ andũ tacio nĩo matũgagĩrio bata nĩ ũkorwo nĩ ũraina rwĩmbo rũrĩa rwĩtĩkĩrĩkĩte rwa gĩsiasa mũndũ ta Raila Odinga nĩ mũndũ ũtũire na ruo na he ruo rũnene rũrĩa rũtarĩirio wega ruo onete akĩrũĩra maũndũ ta maya ma wĩigĩrĩrĩki na maũndũ ma ũtĩi watho wa bũrũri wa Kenya Raila nĩ atũra Ecirĩtie atĩ Kenya nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩagĩrĩra andũ othe na Kenya nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna itĩo kũrĩ ihoto cia mũingĩ wĩ wothe wa bũrũri wa Kenya akĩrĩkia atĩ maũndũ maya mothe nĩ maraitĩrĩirwo thĩ mũthenya wa ira hĩndĩ ya igongona inene na igongona rĩa bata thigũkũ ya bata ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩtagwo ya Mashujaa ona Mashujaa arĩa atene arĩa mateithĩtie bũrũri ũyũ arĩa macokete kwĩrutĩra nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe wĩyathi kũratuĩka matiakĩrĩte na mageciria atĩ no makorwo magĩtaranĩrio na mĩkora atĩ maragwetwo ta Mashujaa o hĩndĩ ĩrĩa mĩkora nayo ĩrathiĩ na mbere na kũgwetwo ta Mashujaa atĩ tondũ nĩ hetwo ngerenwa mũthenya wa ira wa Mashujaa nĩ ũragĩtuanĩria Kenya no kũbutha thiĩte na mbere na kũbutha na Kenya ĩbuthĩte kuma o harĩa gĩtina rĩu ona kiugo Shujaa nĩ gĩtete maana angĩkorwo imwe ici nĩ njagiri iraheagwo ngerenwa na igacoka igatarwo atĩ nĩ Mashujaa andũ mekĩte o maũndũ me magigi magacoka makerwo atĩ nĩo Mashujaa a bũrũri wa Kenya no waigire atĩ tondũ mũndũ ona mwekinaĩ atĩ nĩ ekũheo ngerenwa na acoke aheithio gĩtĩo gĩa gĩbũrũri atĩ tondũ nĩ araina nyĩmbo iria irĩ ndo cia gĩũteti gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩgĩathwo nĩ nene mũno mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno oiga atĩ ĩno nĩyo ĩtagwo normalization of mediocrity atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa Raila Odinga atũrĩte ahũranĩte nakĩo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa andũ aingĩ ona mataretĩkagia no gĩkorwo gĩkĩhanĩka mũthenya ũmwe kuma kũhũrũkia Raila nĩ atũra akũranĩte atĩ kana ahũranĩte na areganĩte na thirikari iria ciatũraga ciendaga andũ matikorotage ũbuthu ona hĩndĩ ĩrĩa mekuona Raila nĩ aregaga maũndũ maya atĩ andũ gũkomererio nĩgetha matikanocoke kuorota na kuga maũndũ marĩa matarathiĩ wega bũrũri-inĩ no na kĩha kĩnene nĩ atĩ aya amwe macambithĩtie itĩo cia kĩbũrũri nĩo kũratuĩka marerithagĩa hĩndĩ ya mathiko make makiugaga ũhoro wa wĩrutĩri na makĩaragia ũhoro wa ũcamba wa Raila Odinga maya nĩ maũndũ mekagwo na makario hĩndĩ ya mathiko make aya amwe marerithagia na makaria ũrĩa Raila aronanĩtie wendi wa kwenda bũrũri aya nĩo maracokire gwĩka maũndũ maya ma kuonania
Mĩario na yothe ĩraragio hĩndĩ ya mathiko ndĩrarĩ mĩario ĩrakuagwo na ũritũ gĩkĩ kĩrario kĩũndũ gĩa gĩsiasa na hĩndĩ ĩyo aya amwe maraitaga maithori hĩndĩ ya mathiko makiugaga ũrĩa bũrũri ũrĩtwo nĩ mũndũ wendete kũrũĩra ihoto kumbe maya mararĩ maithori ma ũrambu na maya nĩ maithori magwĩtua nĩ ũndũ wa itũmi cia kũgetha tha iria ciĩtagwo tha cia gĩsiasa tondũ oma gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩthiĩ kũheo ngerenwa ya gĩbũrũri mũcoke muge atĩ andũ aya nĩ mendete bũrũri wao kana we ona mũheani uge nĩ wendete bũrũri waku angĩkorwo andũ arĩa mekĩte maũndũ matagĩrĩire nĩo marathiĩ gũtugwo na kũheo itĩo cia gĩbũrũri andũ aya amwe nĩ moĩkaine nĩ ũndũ wa maũndũ ma kũhanda ngũĩ na kũrehe mũgayũkano makĩaria mĩario ya ndũrĩrĩ gũkanĩrĩra aya amwe nĩ andũ manaria mĩario ya mbara mĩario ya njũkanĩrĩro na rĩu aya nĩo maracokire kũheo ngerenwa atĩ metagwo Mashujaa no gũkorwo njorua cia wĩyathi ona ingĩrio kata mũthenya wa ũmũthĩ no ciuge itikwenda gwĩtwo Shujaa angĩkorwo megwĩtwo Mashujaa na metanio hamwe na mĩkora ĩno ĩthiĩte na mbere na gwĩka maũndũ maya moru ma kĩbũrũri no mũthenya wa ira maracoka kũheo ngerenwa makĩragwo atĩ onao nĩ Mashujaa no tũkĩrĩ o hau mũndũ mohetwo gĩtĩo gĩa kwagĩrĩra na kĩrĩa kĩmwagĩrĩire nĩ Raila Odinga. Raila nĩ arĩkĩtie gũkua na kahurũkio no nĩ acokete kũheo ngerenwa ĩrĩa nene biũ ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩtagwo ya CGH. Ĩno nĩ ngerenwa Raila arahetwo kana gĩkĩ nĩ gĩtĩo Raila araheithĩtio nĩ President William Ruto ĩta njĩra ya gũkũrana wĩrutĩri wake wa mĩaka mĩingĩ. Angĩ marahetwo ngerenwa imagĩrĩire nĩ ta andũ arĩa manakorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ maũndũ-inĩ megiĩ mathako kũrĩa andũ maraheirwo ngerenwa nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra na gwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa sekta itiganĩte maũndũ ta ma gĩthomo. Nĩ kũrarĩ na ngerenwa ĩrĩa ĩtagwo special lifetime category na haha arĩa maratũgĩrĩtio nĩ hamwe na Raila Odinga, Mwai wa Kibaki, Daniel Arap Moi, Professor Wangari Maathai o ũndũ ũmwe na Jomo Kenyatta. Arĩa kũratuĩka nao maratugirwo nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao maũndũ-inĩ megiĩ ũrũĩri wa wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Nĩ harĩ na njorua cia mau gĩtwa kahengeri Rusia Leonard Sianjoka na mũndũ ũretwo Mwararia Emilio Mkanga. Aya othe nĩ andũ merutĩire na makĩheana maũndũ-inĩ megiĩ gũkinyanĩria wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. No haha list-inĩ ĩmwe Destiny no kuratuĩka marĩtwa mamwe ma andũ merĩtwo atĩ nĩ megũkorwo makĩheo ngerenwa nĩ maronekire nĩ meheretio. Mũndũ ta John Waruke nĩ erĩtwo nĩ ekũheo ngerenwa ndanaheo. MP wa gĩcigo kĩa Mount Elgon wĩtagwo Fred Kapondi nĩ erĩtwo nĩ ekũheo ngerenwa ndanaheo. MP wa kũrĩ mwena wa Limuru John Kirago nĩ erĩtwo nĩ ekũheo ngerenwa ndanaheo. Ũndũ ũmwe na Ndindi Mas Barasa nĩ erĩtwo nĩ egũkorwo akĩheo ngerenwa onake ndanakorwo akĩheo ngerenwa ĩyo mũthenya wa ira. Tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya megiĩ mũthĩ wa Mashujaa wa mũthenya wa ira. Mashujaa ma mũthenya wa ira mararĩ ma 60 na keri kuma hĩndĩ ya bũrũri wa Kenya wakĩgĩre wĩyathi. Maya nĩ mambura mararĩ kũrĩa Ithokwe Stadium kũrĩa mwena wa Kitui no ngathĩti nĩ roiga atĩ Raila ona hurũkĩte na agacoka gũthikwo. Mũthenya wa ira arahanaga tarĩ mũndũ ũrarĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ aragwetirwo maita maingĩ mũno. Mũhiano President William Ruto aragwetete rĩtwa rĩa Raila Odinga maita 22. Raila ona nĩ aragĩcokire kũheo ngerenwa ĩrĩa nene mũno tondũ nĩ araheirwo ngerenwa na aragĩtugwo na gwĩtwo CGH. Thaa ici ũguo no President William Ruto mena Uhuru Kenyatta mena ngerenwa teno ya CGH koguo no andũ erĩ tu mena ngerenwa ya CGH. Thaa ici ũguo bũrũri-inĩ wa Kenya president atene managĩkorwo na ngerenwa ta ici no ririkane acio nĩ makĩhurũkĩte ona rĩrĩa nĩ akĩhurũkĩte andũ erĩ thaa ici ũguo no mena ngerenwa ya CGH. Ũmwe nĩ President William Ruto ũcio ũngĩ nĩ Uhuru Kenyatta. Ageni a gĩtĩo mambura-inĩ ma mũthenya wa ira mararĩ president wa Senegal wĩtagwo Bassirou Diomaye Faye na prime minister wa Mozambique wĩtagwo Maria Ben-Vida Levi. Atongoria mũng'ethanĩro o ngathĩti nĩ aratarĩria atĩ matinetĩkĩra gũthiĩ mambura maya ma mũthenya wa ira. Ona Kalonzo Musyoka ũrĩa ũngĩrwo nĩ Koigi kũrĩa mwena wa Ukambani ona mambura maya marĩ nja yake ya gĩsiasa onake ndanetĩkĩra gũthiĩ thĩinĩ wa mambura maya. Kalonzo we nĩ aragathĩkĩte ndũmĩrĩri yake ya Mashujaa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na akoiga mũthenya wa ira araũtuĩte tarĩ mũthenya wa kĩririkano kĩa Raila Odinga ũrĩa aretĩte mũrũ wa nyina aramwĩtĩte my brother na akoiga nĩ mũru na egũtũũra mũrata wake wa hakuhĩ. Senator wa Nandi wĩtagwo Samson Cherargei nĩ aracokete thutha ũcio gũkĩrĩra Kalonzo Musyoka nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ira na akaiga Kalonzo nĩ onanĩtie kĩnyararo gĩa bũrũri tondũ mambura ma mũthenya wa ira matirarĩ maũndũ ma gĩsiasa matirarĩ maũndũ ma kĩama. Ũyũ ũrarĩ mũthĩ wa kũhe gĩtĩo bũrũri wa Kenya na akoiga gĩũndũ gĩkĩ gĩa Kalonzo nĩ kĩonanĩtie ũnyarari na kwagĩra bũrũri kĩene. No hihi Cherargei nĩ mang'ũrĩ ararĩ namo tondũ Kalonzo ndanathiĩ igongona rĩrĩ tondũ andũ a President William Ruto nĩ magĩrendire Kalonzo athiĩ nĩgetha mambĩrĩrie gũtũnga ng'ano kuma hau. Ũhoro nĩ umbũkĩte ũrĩa President William Ruto akoretwo agethana na Kalonzo atĩ akoretwo agethana nake ũtukũ na mũthenya na nĩ kũratuĩka atĩ
we Kalonzo ne kungathia Ngathìti kwa hinda riri. Kalonzo we nĩoigĩte gũthiĩ mwena ũmwe na President William Ruto atĩ nĩ gũkunyanĩra a Kenya kana nĩ gũtiganĩria a Kenya. Na koiga we kwenda kũrũgama na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ akoretwo akiuga mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũthĩnĩkĩte mũno na kwenda gũtiganĩria mũingĩ atĩ nĩgetha acoke gũteng'era gwĩ thirikari o ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ ũyũ wa bũrũri wa Kenya. Kalonzo oho nĩ aroiga mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ matigathira atĩ tondũ nĩ aingĩra thirikari-inĩ na koiga thirikari nĩ yamba ĩrũmbũiye mathĩna marĩa mekuo ta mathĩna maya megiĩ SHA na mathĩna ma ngarama nene ya mũtũrĩre. Kalonzo akoria SHA nĩ ĩrarega kũruta wĩra no ndaingĩra thirikari-inĩ nĩguo yaruta wĩra. Aroiga thirikari nĩ ĩkĩ ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka tondũ thirikari nĩ maũndũ marĩa matarathiĩ wega na maũndũ maya matikwagĩra atĩ tondũ Kalonzo nĩ aingĩra thirikari-inĩ. Kalonzo nĩ akoretwo akiuga ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩthinĩkĩrĩria na gũtharĩkĩra atongoria mũng'ethanĩro na akoiga maratharĩkĩrwo nĩ ũndũ wa kũrũgama na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũgĩtigana na macio mama brama muthenya wa ira na tucoke o ringi ndeto ya Raila Odinga ona muthenya wa muthi no irathi na mbere na gutaririo na kurikirio ni ngathĩti rucine ruru na maya no maundu marenderecia ni meguthie na mbere kiumia giki giothe na turi hau tugitigana na ndeto icio cia Mashujaa tugicoka ndeto-inĩ cia Raila Odinga. Ngathĩti ĩno ĩroria kĩũria gĩa bata kana dynasty ya Odinga nĩ gũthira na thira. Ngathĩti ĩno ĩroria dynasty ya Odinga ĩkũrora na kũthutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Raila nĩ akĩkuĩte na nĩ eherete na nĩkĩo andũ aingĩ makoretwo makĩũria kĩũria gĩkĩ. Odinga empire nĩ nene na ĩno nĩ empire ndikĩru mũno. Empire ya Odinga ĩrũgamĩte kũrĩa mwena wa Luo Nyanza ĩkarũgama na magacoka gũtuĩka marĩ koigi kũrĩa mwena wa Luo Nyanza kũratuĩka makoretwo marĩ nĩo koigi kũrĩa mwena wa Luo Nyanza makĩria ma mĩaka 50. Twambĩrĩirie na ithe wa Raila wetagwo Jaramogi na thutha-inĩ nĩ agĩcokire gũkĩehera na Raila no arakĩrĩho Raila nake rĩu nĩ akĩeherete. Njaruo arĩa aingĩ arĩa me muoyo mũthenya wa ũmũthĩ matiũĩ atongoria a rũrĩrĩ andũ angĩ tiga ũmwe wa nyũmba ya Odinga. Na nĩ kũratuĩka atĩ matua mothe ma bata ma rũrĩrĩ ruothe rwa Njaruo maya nĩ matua maratuagwo nĩ family ya Odinga na maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie oro tene kuma o hĩndĩ ya Jaramogi. Yani family ya Odinga nĩyo ĩtuĩte matua mothe ma bata ma rũrĩrĩ rwa Njaruo na kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie oro tene kuma mĩaka ya 1950s na njĩra nguhĩ ngathĩti ĩno ĩroiga family ya Odinga ĩkoretwo ĩna ikũmbata harĩrĩ rũrĩrĩ rwa Njaruo makĩria ma mĩaka 70. Ĩyo nĩ mĩaka makĩria ma mĩaka 70 rũrĩrĩ ruothe rwa Njaruo rororete family imwe ino niyo family ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmatuĩra matua mothe nginya matua ma bata matua ma gĩsiasa. Gũkũ Luo Nyanza kiugo kĩa Jaramogi kĩrarĩ watho. Jaramogi angĩakorotire we ona ndwabataraga gwĩka campaign tondũ nĩ kuga akorota gĩtĩ nĩ ũkũnengerwo gũtarĩ na maũndũ maingĩ. Jaramogi akua hinya ũyũ wothe nĩ ũronekana wacokire kuoywo nĩ mũriũ wa Raila. Nĩ kũrĩ andũ amwe meitĩine mũthenya wa ũmũthĩ gũtarĩ ũndũ maneka ona gũtarĩ ũndũ mekaga o tiga tu gũtũra macuhĩrĩra Raila Odinga angĩrakorotire na akũnengera tigiti wa kĩama gĩake oma nĩ atĩ we no we ambie gwĩtara atĩ gĩtĩ kĩu nĩ ũkĩonete. Raila ndangĩrakararirio no kana no kũrĩa kwa Njaruo na nĩkĩo andũ aingĩ maroiga maũndũ mahota gũkorwo nĩ megũcenjia rĩmwe. Ona Raila nĩ eraga rũrĩrĩ rwake maũndũ matangĩrendire kũigua kana maũndũ matekwenda na andũ ayo na manugu na maracokaga magathĩkĩra o ũrĩa Raila arendaga. Koguo Raila nĩ aramatwaraga rĩmwe kũndũ kũrĩa matarenda makanuguna no na makĩnugunaga matigũcoka mamũkararie megũcoka meke o ũrĩa Raila ekwendaga. No rĩu kũrĩ andũ marona atĩ nyũmba ya Odinga thutha wa gĩkuũ kĩa Raila nĩ gũtenethirwo nĩ uge wayo. Ona kũrĩ ũguo ũririkane maitho mothe nĩ maroretio harĩ mũrũ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo Oburu nĩgetha onekane kana nĩ egũgĩkorwo akĩgeria gwĩkĩra iratũ nene cia Raila Odinga. Tayari Oburu nĩ akoretwo akĩamũrwo gũtongoria kĩama kĩa ODM no thĩna nĩ ũmwe. Oburu onake ti kamwana ũyũ nĩ mũthuri mũkũrũ ririkane nĩwe mũkũrũ gũkĩra Raila ena mĩaka 82. Kwĩna ciũria cia kana Oburu no ahotane na siasa iria ikoragwo cie njakandu. Ngathĩti ĩno nĩ high octane. Ngathĩti ĩno ĩroiga siasa cia Luo Nyanza ikoragwo ciakanĩte na Oburu Odinga na mĩaka yake. Kwĩna ciũria kana hihi ona style yake ya ũtongoria kwĩna ciũria kana nĩ akũhota gũtwarana na siasa ici cia mwena wa Luo Nyanza. Oburu atũrĩte mwaria na mũnene wa nyũmba ya Odinga no siasa-inĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩiganu. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ maraikia maitho kũrĩ nyũmba ya Raila we mwenewe. Mwari wake wĩtagwo Winnie nĩ oigĩte etayari gũkorwo agĩcoka mũciĩ ũyũ ririkane nĩ mũmbunge wa Yara nĩenda gũcoka mũciĩ atĩ nĩgetha atwarithie na mbere legacy ya ithe. Na no tuge atĩ Winnie ona hihi ena ũmenyo wa tũmaũndũ tũnini haha na harĩa tondũ nĩ akoretwo atwaranĩte na agathoma kũrĩ ithe atwaranĩte na ithe kwa haha. No ririkane bado ũtongoria wa rũrĩrĩ ti kaũndũ kahũthũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩritũ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrikũru mũno. Ningĩ ũririkane ona Winnie ndarĩ arũgama gĩtĩ atĩ agacoka gũtuĩka nĩ athurwo. Oho kũrĩ andũ angĩ nao mararorwo ariũ erĩ a Oburu. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩkorwo gĩkĩritũ tondũ ona ya gũtirĩ
gutire no mwe wanarugama gucoka gutuika ne guthurwo siasa-ini kuma family na uge gike ti kiundu kiiganu no muhaka onawe wiyumirie nigetha wonwo na nigetha wiyumirie utarwo muhiano Raila oimerire wega na agicoka gutuika mutongoria wa ruriri rwa Jaruo hindi iria ithe akuire no na ithe atakuite Raila ari siasa-ini wega ni tuge Raila onake ni ageretie kwiyaka uguo hindi iria ithe Jaramogi akuire Raila ti hindi okaga kuga ati no atongorie ruriri ruru na ndokaga kwira andu maundu maria angeka ithe agioka gukua tayari andu ni moi Raila na ni macokire kumuyukia na ihenya ni tuge ati ruriri rwa Jaruo rwi handu rutari rwekora no aigua aya ni andu matongoretio ni mundu wa kuma family-ini ya Odinga makiria ma miaka 70 ne kuga ati ruriri rwa Jaruo me handu matari mekora na mahota guturura hanini matari marona njira na giki nikio kiundu kiria gicuthetio muno ici ngucanio cia utongoria na uge wa kiruriri ciahota gukorwo cie ndikiru muno ona gukira uria kurero ngioka kurekereria na gatheti no ya The Standard borithi riu ni mambikite uthuthuria wa uria muborithi wa GSU ati aguthirwo mucinga hindi ya mathiko ma Raila Odinga maria mari kuria mwena wa Bondo muthenya wa iyo muborithi aretwo Constable Benson Kodia onayo ni wa VIP Protection Unit rone ruhonge rukoragwo ri rwa GSU uyu ni mu GSU murangiri wa governor wa Kakamega wetagwo Fernandes Barasa kuratwika ati muborithi uyu makoretwo makiumagaria governor nigetha oime mathiko-ini makinya kihingo-ini nyanake kuratwika ati ni hindi ucio cokire guka ire nyingi igithiururukiria governor muborithi magioka kuriira gavana mucinga niguo wacokire gucomorwo haria wikitie njohero kanyamu gaka kaiga mucinga njohero-ini mucinga ukiguthwo ukirutwo agioka gurora akorire andu maramwira tutiramenya no makihingiriria andu nigetha andu othe mahurwo tero no na andu othe macoka gwikwo virigiceni gutire mundu onekanire na mucinga uyu muthemba wa pistol wacokire gutwika ati ni wathie oro uguo uthuthuria ni ukiambikitwo na ngirikia na gatheti ino reke hutie rugano Reu family ya minister wa tene John Meshoke family no nego kayara kayulika ne Meshoke ari minister wale hinya muingi muno hindi ya thirikari ya Mwai wa Kibaki no reu family yake nego kayara kaya na makoiga ati nego tunyo mana tunyo mugunda wa we hakwi na mukawa wa Windsor uyu ni mukawa we barabara-ini ire etago ya Northern Bypass family no ni roiga ni ratunyo migunda yao iri na makoiga ati migunda eno etuire yao na makoiga matire mane na migunda eno kuri thirikari maroiga ati migunda eno ni maratunyo ni thirikari ya county ya Nairobi family roiga ati reference number cia nego cenjwo icenjetio ati nigetha mugunda ucoke gutwika ni wathi na makoiga kwina mikora ireketio mugunda-ini uyu maroiga kwina gunza kwina njagiri ireketio mugunda-ini uyu mathire makiamba kumunyora nginya mirigo na maroiga maratunya mugunda uyu ni county ya Nairobi ni marathiete igoti-ini na mahurite riboti ici gwa borithi no riu ni marakaya makoiga ndi marona migunda yao iri hakuhi na mukawa matuire maramatete kuria mwena wa Windsor maroiga migunda iyo ni taguthie rathi gatheti ya Daily Nation ena maundu maingi megi mabura ma muthenya wa ira ma Mashujaa na ndigocoka kou maundu megi Raila kuheo ngerenwa iria nene piu ira raheirwo hindi arikitie kuhuruka ndigocoka kou kethie rugano rwi haha gatheti-ini no ya Daily Nation Uhuru Kenyatta ni aracokete kaburi-ini ka Raila Odinga muthenya wa ira ino ni ndumiriri ndikiru muno kuma kuri Uhuru Kenyatta Raila athikirwo muthenya wa Sunday na hindi iria athikirwo ageni othe aria metagwo aguteka no kuma moimire magithie no Uhuru ndainukire atigirwo gicigo-ini giki na wendi wa gucoka gukorwo agicakaya na family ino ya Raila andu othe mainuka Uhuru aracokire ario wiki kango ka Jaramogi kure mwena wa Bondo nigetha athie nginya kaburi-ini ka murata wake wa miaka maingi uyu wetagwo Raila Odinga Uhuru arakinyite gicigo giki kindu ta thathi ta ehubite oro kawaida ehubite t-shirt ya green na mufuto wa kaki ni kuratwika ona ti andu ingi maramwirigireire na ni kuratwika ati kaburi-ini Uhuru athie ni arahoete mahoya make na haha ni haria maracokire kunyitanira na muru wa nyina na Raila wetagwo Oburu na mwari wa nyina na Raila thutha Uhuru ni arathire kwa nyina wa Raila araigira nginya kwa nyina wa Raila na maracoka maragia na mucemanio na Oburu na Ruth Odinga ni mwari wa nyina na Raila Odinga Uhuru ni kuratwika ni arendaga gucoka kwi family ino gutari na uingi wa kirindi nigetha korwo akiaraniria nao imwe kwa imwe Uhuru ndarari na ihenya aronekaga ahorerete giki ni kiundu arabangite na arathiete nginya kwa Raila mucie gucemania na mutumia wa Raila Odinga koguo arathire kwa nyina wa Raila aracoka roima arathie nginya kwa Raila mucie nigetha acemania na mutumia wake wetagwo Aida na ni kuratwika ati Uhuru oima mathiko muthenya wa Sunday mathiko maya ma Raila ndainukire ona gutwika gutwikaine wega kuria Raila ni kuria maroiga Raila kuria Kisumu andu angi makoiga Raila handu hetagwo Little Game kuria mwena wa etagwo Little Game Resort kuria mwena wa Siaya na Uhuru giki ni kiundu kironania aya ni andu marari na ndugu ndikiru na ndugu ino ni iracokire kuonekana hindi ino Raila arakorirwo akihuruka maundu maya no maracokire na guthinabe na kuonekana wega muthenya wa ira Togo kinyia hau macio mothe na mangi maingi me ngatheti
Jesu mũrũ wa Ngai nĩ ndagũthaitha ũnjigue Emmanueli ndũkareke nyume haha guoko gũtheri. Nĩ kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩrĩtwo nĩ mũndũ ũmwe warĩragĩra Jesu amwĩraga ndirikana njigua rĩu. Yes. Mũndũ ũcio maũndũ wake nĩ matarĩirio thĩinĩ wa Biblia. Ndũkũmuga no. Ndiamũririkana wega kwa ihinda. Ona ngũririkana. Ũcio ũretwo Isiraeli rĩ. Ndirenda gũkũria tondũ ndĩreciria we ndũngĩndeithia. Ndirona ũkĩnjĩra no. Ũcio wĩtagwo Isiraeli nĩwe ndigagwo ũngĩta mwana ta rĩu atĩ waku egũkũ mwĩte Uganda. Atĩ wĩta mwana rĩtwa rĩa bũrũri. Gũkĩra andũ mabatithagio rĩtwa magetwo Kenya. O thĩno kwanja US rĩtwa Kenya nĩ rĩingĩ mũno kũrĩ tũirĩtu. Kairĩtu Kenya. Kũrĩ tũirĩtu tũbatithagio Kenya. No haha Isiraeli ũgĩthikithania na Bible ĩikare thĩ na gathoni wakuni. Nĩ egũtarĩria Isiraeli nĩ kuga atĩa. Okay. Nĩ egũtarĩria. Nĩ ithe. Nĩ egũtarĩria ndeto icio ciothe. To Isiraeli ĩno ũrona. Rĩu atĩ wĩciria atĩ rĩu niĩ ndigwĩta Isiraeli wakwa ngamwĩta Palestine. He ũrĩa yugĩte. Kana Afghanistan atĩ cioke cibalancete. Harĩ kaũndũ. No kauna ndũngĩtarĩkĩrwo na mũthenya ũmwe ũgũikario thĩ wega nĩ wakuni. Yes, Bible study. Kana Stacy. Magũtarĩria wega. Ũcio ĩni. Yes. Karibu sana. Hivyo nĩ twaroka tuko hii town. Kana twĩkũ? Twĩ taũni. Ĩni. Atagacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyĩria mũthenya ũngĩ mwerũ. Karibu Geto Gatonye wa Pogwa man. Yes, ĩno nĩ coconut, ĩno nĩ Jakara ũnengere mwenjerere. Okay. Thigũkũ nĩ ĩrakwagĩrĩire. Nĩ ndĩraiguire ĩkenete. Kwanza rĩu kĩrĩa kĩrangenirie nĩ ũrĩa rĩu tũrokire tũhurũkĩte tũhorerete. Ndĩrarĩ mĩcike wiki yothe. Twateng'era. Wiki ĩyo na maũndũ. No nacio holiday nĩ ciaingĩha Ngai narĩ thikũ 4. Yes, ĩrarĩ weekend ĩrarĩ ya thikũ 4 narĩ ndaihu ĩrahana ta Easter. Ona thaa ici akĩrĩ hĩndĩ insurance iroma. Insurance cia? Ndũĩ gũkũ taũni mũndũ nathiaga ũguo oko ngari yaku ndĩrĩ na ka insurance third party actually waneo na guoko ũguo gathangũ. Wekĩra ngari yaku hau mbere. Ya. Akorwo ndũrĩ na ngari ũgathiĩ na third party ũnyitĩte na guoko. Third party nĩ ndũ? Kakĩrĩa kau gathangũ. Rĩu nĩ insurance ũtarĩ nayo ndwakĩra taũni. Njiguaga ngari anga nĩ ciahũragwo itarĩ na ithangũ. Ona ũngĩkĩaga insurance ona gũkũ kũngĩ. Insurance yarĩ ithangũ? Ĩni. Ndonire ngari nyingĩ mũno. Warigagwo nĩkĩ? Na mathangũ. Ndũingĩra taũni. Actually ona bara-inĩ no ĩrona ngari ĩrĩa yoka taũni ndũĩ ndĩgũtinda taũni. Nĩ kuma. No ĩriuma. Ngari icio nĩ ũgũcemania nacio. Na niĩ ngeciria atĩrĩrĩ ngari ici rĩ andũ aya othe rĩ aya nĩ arĩa maraigua mekĩre mathangũ maya nĩ ũndũ wa wendo. Koguo nĩ bara. Nĩ bara ũrekĩra insurance ũnyitĩirwo ngundi. Mũndũ wa insurance akũrĩa ikũrũkia ndirica. Kegaka wĩna kangĩ. Rĩu ũracokire gũgĩcicia. Andũ marekithagia ithangũ rĩa mũtĩ wothe kana harĩ na mũtĩ specific. Ndongu nĩ wahũragwo. Ũkerwo mũtongu nĩ kwagĩtĩo. Omena. Andie mara tunataka kuua baba. Tukamwekera ndongu maitho. Okay. Hau no anjĩra kaũndũ ndakĩmenya tondũ nĩ ngari nyingĩ mũno. Kuo nĩ bara. Nĩ bara. Rĩu gwacokire gũgĩcicia. Waũra ipoko na insurance ĩgĩcera. Gũhĩtũka Nairobi ĩrarĩ mathangũ. Gũhĩtũka yoka mwena ũyũ yoka mwena ũyũ. Ndathiĩte kwĩrorera mũbira andũ a Nairobi kahinda tene Saturday nyumĩte ndoka wĩra Saturday. Rĩu ndikĩroragĩra gabira ka timu ĩtagwo Manchester United. Andũ acio makĩingĩra marengi kĩri biũ. Ngĩigua moiga atĩrĩrĩ towai takataka weka national team. National team nĩ Arsenal. Ngiuga nĩ magĩkĩrĩrwo. Ndũkĩaria mũndũ tu wa Arsenal. Ũkorwo na nĩwariganĩrwo nĩ Arsenal ũmĩta 0-2. Ndũigĩrĩirie Arsenal. Au kwa wendeirio guoya. Ugagĩrĩria nginya replay. Aya